Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Bungoma John Muniabu, NEMA nĩ ihingĩte gĩthĩnjĩro kĩmwe mwena wa Kumbula na kũrutĩra ũrũgamĩrĩri wa ithĩnjĩro 6 mũkana. Idara ya mazingira ya NEMA ikaamua kwamba hivi vichinjio vitafungwa ili wakati mwelekeo madhumuni umewekwa kulingana na vile tumewaelekeza, ndiposa tutakubali hivi vichinjio viweze kuendelea. Muniabu augĩte gĩtũmi kĩa mĩkana ĩno nĩ ithĩnjĩro ici kwaga mĩtaro ya gũthereria maĩ ma gĩko, ũndũ ũrĩa ũtũmaga gĩko gĩgatigwo kĩarahĩte na gĩgatũma kũgĩe na mũrukĩ mũru. La maana zaidi aweze kufanya mabadiliko kwa kile kichinjio kuhakikisha kwamba uchafu ambao unatoka pale hawezi ukadhuru watu na pia mazingira katika ile sehemu. Gĩko gĩkĩ nĩ kĩrehete hahũ na guoya wa ũhotekeku wa andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na ithĩnjĩro kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Aikari a taũni ya Bungoma na mũno arĩa marutaga biacara ithĩnjĩro-inĩ morĩtio marũmĩrĩre mawatho ma NEMA na matigĩrĩre ithĩnjĩro nĩ ciakinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa kĩagĩrĩire kĩa ũtheru nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kũruta mawĩra mao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njambi wa Njaũ.